Riria kwagĩa igongona rĩa bata itũũra rĩothe, ndereti gĩno karugira ageni ndiagaga meharĩria-inĩ ma igongona rĩu, kuma mohiki, ũthoni, ngurario, itatĩ na mangĩ maingĩ. Nĩ gũkoragwo kũĩkaine mũndũ ũrĩa ũtambũrĩtwo na ũrugi wa irio mĩthemba ĩtiganĩte, kuma gĩtoero kĩa nyama na tũwaru, cabaci na ingĩ. Ũndũ wa mwanya na njorua ici cia ũrugi nĩ atĩ amwe ao matikoragwo mathomeirio ũrugi ona maruga wega. Mwena wa Haraka kaunti ya Nyandarua, Immaculate Wairimu nĩ hĩndĩ araharĩria iruga rĩa igongona rĩa kũhumbwo thũmbĩ kũrĩ mũirĩtu ũmwe itũũra-inĩ rĩrĩ thutha wa kũrĩkia mathomo ma university. No gũkũ ti kuo Wairimu aumĩte, ngumo ya guoko gwake kwa ũrugi nĩwe mũrehete gũkũ kuma Naivasha kũrĩa akoretwo mĩciĩ ĩrĩa ĩna iruga. Koguo nĩ ndathire Komokomo na ngĩgũra karaĩ ga kwambĩrĩria kũruga chips. Ngĩambĩrĩria kũruga chips na Ngai akoragwo harĩrĩirie mũndũ na ũndũ ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka, tondũ mahinda marĩa ndambĩrĩirie kũruga chips, karaĩ kau ndakaigĩrĩra rũcinĩ ndakarutire hwaĩ-inĩ. Koguo customer nĩ ciabũrũire na ngĩmenya ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ wakwa. Ndiendete gwĩkaga occasions, no ngĩrwo no nginya ũtũrugĩre, ũka ũtũrugĩre. Ngĩambagia gwĩtwo makanitha-inĩ ũguo na ndiaregire gũthiĩ makanitha-inĩ, ndieirire, ndiaugire atĩ ndirĩ na indo, ndirĩ na equipment thani na mathaburia ũguo. Kuma gũkũ tũrathiĩ nginyagia Ngong'u kaunti ya Kajiado, na rĩrĩa kwĩna iruga itũũra-inĩ rĩrĩ nĩ ũhũthũ ũcemanie na Agnes Nyambura akĩhang'ania na tũhiũ na thaburia, amu nĩ ũmwe wa arĩa matambũrĩkĩte na ũrugi, onake ti gũthomera athomeire. Rũgendo rwake rwambĩrĩirie mĩaka mĩhĩtũku thutha wa kũrugĩra arĩa marutaga wĩra nake irio cia mĩaraho wabici-inĩ ya mũnini wa commissioner kaunti ya Kajiado. Tutianjirie na wira, twambire tukiamba invite tukirugĩra DCC Raji na ofisi yake, tondu twendaga kuona irio ici rĩ turarugĩra, twambĩrĩirie na acio anene aitũ, tondu twendaga kuona irio ici turaruga rĩ kana nĩ irio ona tũngĩtwara handũ hangĩ cigwĩtĩkĩrĩka. Rĩu tũgĩcangana tũbeca tũnini tukĩthiĩ tukĩmũrugĩra Raji na ofisi yake, na nĩ makenirio mũno nĩ irio icio. Amu ti ũndũ mathomeire, marauga ũmwe wa moritũ marĩa mamang'ethagĩra nĩ gũteng'erania na ũrĩa maũndũ ma ũrugi marathiĩ magĩcenjagia nĩ ũndũ wa ũthii wa na mbere. Wa mbere ithuĩ kĩrĩa twĩkaga nĩ tũthomaga internet, tũthiaga internet mũno tũkagugu rĩngĩ menu fulani, okorwo he menu ĩrendekana ũgathiĩ internet-inĩ na ũkagugu na ũkona hihi iruga rĩu ũrĩa rĩkwagĩrĩirwo nĩ kũrugwo. Mũndũ ambagĩrĩria kũruga hau hake mũciĩ, ũkaruga wega biũ ta arĩa ageni wetereire. Waihũrĩra andũ aku makena rĩ, ũkamenya kĩndũ gĩkĩ kĩna nĩkĩo ngathiĩ kũruga handũ hana. Na mũndũ aikaraga akĩgeragia kĩndũ ndĩronire handũ fulani rĩ, ingĩruga rĩ ũrĩa ndĩronire taste ĩyo ndĩraiguire rĩ no ĩkinyanĩre na ĩrĩa ndĩrenda gũthondeka. Thengia wa moritũ maya maugĩte kwĩ magongona manaruga onao makaga kwĩyĩtĩkia marora harĩa maumĩte. Tukĩrugĩra andũ 12,000 mũthenya ũcio nĩ ma nĩ ndaiguire Ngai nĩ andeithĩtie na nĩ nginyĩte harĩa ho. Rĩu kuma hau nĩguo mũnini wa nĩguo Madam Basha Basiemo onire irio iria twaruga, agĩtwethera wĩra kwa NCIC. Twaruga irio rĩ nĩ makenirio mũno nĩ irio icio. No hihi mangĩgĩa mweke wa gũthiĩ thukuru gũthomera kothi ĩno makĩria rĩ, no mathiĩ. Ndingiuga atĩ ndigũthoma tondũ namo maũndũ maroka mokĩte, maũndũ maroka magĩcenjagia. Kana na ũrĩa rĩu ndĩrathiĩ ngĩonaga nĩ batiĩ gũkorwo ngĩcoka cukuru kwanza nyambe ngĩe na certificate ya form 4, tondũ kũrĩa guothe ndĩrathiĩ rĩ nĩ ndĩraigua hena challenge, andũ nĩ mena maũndũ manene na niĩ rĩ ngarigwo nĩkĩ kĩngirĩrĩirie nyambe njoke cukuru, then after hau rĩ njoke mũhuko-inĩ tu wakwa o ndĩtware cukuru ya kũruga nĩgetha at least rĩ tũmenye ona gũkĩruga keki. And we've said they are for consuming a meal. Kũringana na Veronica Kamau, ũrĩa nĩ mwarimũ mũnene wa kothi ĩno university-inĩ ya Zitech. Masufuria na masahani but ni sawa tu. So it's okay, don't worry. He bata mũndũ wĩna kĩheo kĩa ũrugi gũthiĩ kĩrathi nĩguo kĩrũngwo na kĩongererwo ikĩro. Tukaraga tukĩragwo become a better version of yourself every day. Korwo wĩ mũndũ better gũkĩra ũrĩa ũrarĩira. Kosi ĩno ya ũrugi nĩ ĩrĩ thoko na nĩ kosi njega mũno, tondũ andũ no nginyagia marĩe na andũ no nginyagia maihũrĩrwo
Undu uria bani kuria kuruga no nginya turuge, kuria no nginyagia turie, kana economy rituhite atia no nginyagia turie. Ino ni kosi ithoko muno. Taru ingenda gukuhe example na arutwo aria mararikirie thukuru mweri wa 8. Ndirari na arutwo around 87 mararikirie kirathi kia diploma. Gukiuga ni gukinye marikirie mweri wa 8 mwisho, gukiuga ni gukinye mweri 15 September, gutire murutwo tathiite internship. Monica Njenga ni umwe wa aria maheanaga motungata mukawa-ini wa Emory mucii munene wa Nairobi. Augite we ni kionereria kiega gia bata wa guthomera kothi ya urugi makiria riria mundu ena guoko kwa urugi. So ina market na mikawa mingi muno tole rona ni rahingurwo mingi muno kuna mikawa mingi na thiku icio na to mikawa peke yake irandika andu a hospitality, ona thibitari kwina hotel and hospitality section. Arwaru ni marasavwo service ya iguru muno. Guko twina arutwo 20 aramokite attachment. Out of those 20 aramokite attachment aria makoneka ni ma perform ri matwaragwo level igitagwo job training. Matwa job training makaheo mushara maika meri 3 mundu akoneka ni onania leadership qualities ri na honest. Mikawa yendaga mundu honest, mundu tagutinda ki group na aria mabiririe kuiya mukawa, mundu uramenya ati okire gukwe wiki na kaume wika. Guoya wakwa munene ni ndikaruga irio kwanja icure. Koguo mundu angikorwo angigwa giki nikio kioneki giake ni oke tuthome tumuthomithie tutirithanie. Akiuga ni anine miaka 2 ni woritwo na gira tukunyita homa na kahiu. Ngimera magerio nducio mone ko maria kirathi kingi. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Njenga Wambui. Yes.